Giathi kia ngoha nĩ gũtũ na ningĩ Mũgĩkũyũ akiuga mwaki ũhoyagwo kũrĩa ũrĩ. Rĩu nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya kĩgunyi kĩa wonjoria harĩa tũkoragwo tũkĩrora njorua iria cikoretwo cikĩonjoria na igatuĩka cia kũgacĩra na gũkinyanĩra. Mũthenya ũmũthĩ nĩke tũrore njorua ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa ũhoro ũyũ akagerera maũndũ thĩinĩ wa ũtũũro nginya akaya gũkinyanĩra. Kiumia gĩkĩ tũkĩng'ũrĩka njorua cia wonjoria tũrora injinia watigire wĩra wake nĩguo ambĩrĩrie wĩra wa kwendia ng'ũndũ na mĩciĩ. O ta ũrĩa Mũgĩkũyũ aigire, thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe. Thabarĩ ya mũrĩithi wa Banaka o ta ũrĩa oĩkaine nĩ ya kũgucĩria andũ aingĩ, kwambĩrĩria o tũmawĩra twa kũrũria indo thukuru-inĩ wa yunivasĩtĩ o nginyagia gũtuĩka mwonjoria wa kwendia indo nenda-inĩ harĩa mũcara wake wa mbere warĩ ciringi 10,000. Mũrĩithi wa Banaka nĩ atũtarĩria ũrĩa aingĩrire biacara ya kwendia nyũmba na mĩgũnda. Kambuni ĩno kiumo kĩayo nĩ gũkorana ũrĩa tuonire hena gap thĩinĩ wa andũ arĩa makoretwo makĩenda mĩgũnda handũ mangĩaka mũno mũno andũ arĩa marigicĩirie Nairobi magakorwo makĩenda handũ mangĩhota kũinũka hwaĩ-inĩ na makahota kũroka rũcinĩ thĩinĩ wa wĩra wao. Koguo rĩu nĩguo tuonire gap ĩyo na nĩkĩo project ĩyo iria ciothe tũkoragwo nacio tumika sure ni project cikwĩrĩire rami na project ciĩ kũndũ kwĩna amenities iria mũndũ angĩkorwo akĩnid nĩgetha ahote gũkorwo agĩikara kũruta kũu. Indo icio nĩ ta thitima, maĩ na accessibility ya bara. Nĩguo kwambĩrĩria biacara ya kwendia mĩgũnda na manyũmba nĩ kĩharo kĩbataraga mũhuko mũritũ. Wambĩrĩirie wĩra ũyũ na mbeca cigana? Ti atĩ ndambĩrĩria atĩ na mbia nyingĩ tondũ kaburoti gakwa ka mbere kũgũra ndagũrĩte buroti ya 200,000. No nĩ ũndũ wa gũkoragwo o mwaka ngĩhe rĩngĩ target ngariga rĩngĩ o mwaka nĩke ng'eng'ane thĩinĩ wa wĩra wakwa nyone kana nĩngũhota kuona gaburoti kamwe kana twĩrĩ. Rĩu nĩgetha gũkinya rĩu ona twambĩrĩrie kambuni ĩno nĩ hau ũguo ndonire buroti ici ndĩ nacio ingĩhota gũcikiria cita kambuni na hote kwambĩrĩria nacio cita the initial capital. Rĩu hau nĩho twambĩrĩirie. Kĩharo gĩkĩ kĩa ng'ũndũ na ũikaro gĩkoretwo na mathĩna maingĩ ma andũ kwaga kwĩhokeka. Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ũhũthagĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ customer aku nĩ maiganĩra? Ithuĩ ta kambuni tuna department itũ ya lawyers na lawyers before twĩ commit kũgũra mũgũnda o wothe he investigations ciĩkagwo to search tu ĩkagwo he indo citagwo due diligence na bado ona he maratathi mangĩ kũngĩakinya nĩ mũndũ aneo title he maratathi metagwo allotment na kandi ingĩ ciaheanagwo na hĩndĩ ĩrĩa tũrakorwo tũgĩ commit thĩinĩ wa mũgũnda no nginya tũgathuthuria mũgũnda nĩgetha kũ make sure atĩ mũgũnda ũcio nĩ mũkinyanĩru nĩgetha ndũkanakorwo atĩ no ũrehere client aitũ thĩna. Ningĩ nĩ tũrutaga wĩra hamwe na kambuni na hamwe na ministries cia mĩgũnda kũ verify all the documents na indo ingĩ nginya citagwo green card search nĩgetha tũkahota kũmenya mũgũnda ũyũ history yaguo hiana atĩa nĩgetha kuma umehe thirikari ũcenjetie mũhuko ũgoka kwĩ nĩgetha at the end of the day hĩndĩ twakorwo tũkĩgũra mũgũnda ũcio tũtirĩ na any issue na mũgũnda ũcio nĩ twamba twa make sure nĩ mũkinyanĩru ũrĩa wagĩrĩire. Mũrĩithi akoretwo arĩ mwĩhoko kũrĩ andũ aingĩ na njĩra ya kũmahe ũikaro. Banaka ĩteithagĩrĩria mũrĩmi mũnini atĩa? Tuta Banaka nĩ tũgetie mũno gũkorwo tũgĩka atĩ kũnyita mũndũ wothe especially andũ arĩa low income earners. Na thĩinĩ wa ũguo twĩkĩte ũguo nĩ atĩ tũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo flexible payment mode. Tũgakorwo atĩ andũ aya ũguo no mahote kũrĩha kahora na angĩona ta SACCOs tũtibataraga makorwo makĩ-make deposit. Bata nĩ installments na tũkũmahe nginya kahinda ga kuma ona mĩeri 24 about 2 years makorwo makĩrĩkia kũrĩha nĩgetha mahote kwĩgwatĩra handũ. Mũrĩithi akoretwo mũhari-inĩ wa mbere biacara-inĩ ciake. Thiri ya ũgacĩru ũyũ nĩ ĩrĩkũ? Thiri ĩrĩa tũkoretwo tũkĩhũthĩra mũno ithuĩ ta Banaka Real Estate nĩ kũhota gũthinga marima marĩa tuonete thĩinĩ wa ũhoro wa mĩgũnda na marima mau ũmwe warĩo nĩ gũkorwo atĩ andũ nĩ mendaga kambuni ihokeku na kwĩhokekwo mũno gwa kambuni nĩ magakorwo mena document iria ciagĩrĩire. Rĩu ithuĩ tũkoretwo tũgũ ndakwĩra project citũ tũmĩkaga sure ciĩna title. Koguo mũndũ ũcio ena ũhokeku agĩtua kũgũrĩra mĩgũnda itũ tondũ tũkũmũnengera copy ya title athiĩ ageke search nĩgetha gũ verify nĩma ithuĩ ene mũgũnda ũcio ũguo before ona arĩhĩte. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũtũteithĩtie. Ũndũ ũngĩ tũteithĩtie mũno nĩ gũkorwo na mĩgũnda itũ ĩ location strategic such that client ũyũ ũguo ũroka kũgũra nĩ tũmũrorete tũkuona nĩ arenda handũ angĩrehe family yake ikare. Kamũingĩ koyaga ndĩrĩ
nĩ kũrĩ andũ mũnyitanĩire nao harĩ ũgacĩru ũyũ. Ithuĩ tũtabanaka real estate tũkinyĩte ikinya rĩngĩ tũkahota kũnyitanĩra na sister company thĩinĩ wa construction ya nyũmba, tondũ ithuĩ twathondeka mũgũnda tũthondekaga mũgũnda tũka make sure nĩ accessible na nĩ twarehe thitima na ĩkorwo nĩ maĩ nĩ twamarehe hau ũguo. Rĩu ningĩ he kambuni tũnyitanagĩra nayo sister company ĩka make sure atĩ nĩ yakĩra andũ nyũmba kũringana na wendi wao. Nĩ ũkorana nĩ andũ marenda makĩrwo maisonette, angĩ marenda bungalow, na ciothe mũndũ ũyũ gũka gũkũ gwitũ nĩ tũmũteithagĩrĩria gũkorwo akĩneo plan na kũheo quotation nĩgetha ahote gũkorwo agĩakĩrwo nyũmba yake ũrĩa arenda. O ta biacara iria ingĩ, thabarĩ ya Mũrĩithi ndĩkoretwo ĩtarĩ na irema na mĩikũrũko. Mũrĩithi nĩ atũtarĩria mathĩna mamwe marĩa anatũngana namo nginyagia o hakuhĩ gũkinya mũthia. Ũhoro wa mĩgũnda ũkoragwo wĩ ũndũ sensitive mũno, tondũ torĩa mũĩ andũ nĩ makoragwo na guoya mũno wa kũ-invest. Koguo challenge ĩmwe nĩ ĩyo ya ũgakorana na andũ matirĩ na information enough ya gũkorwo makĩhota kũmenya nĩ kambuni ĩrĩkũ megũthiĩ kũrĩ cio, na ningĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wendekana nĩgetha mahote gũ-verify kana mũgũnda ũcio nĩ wagĩrĩire kana ndũrĩ na kaũndũ ona gothe koru. Another thing nĩ ũhoro wa mĩgũnda nĩ ũhũthagĩra mbia, nĩ ũkoragwo ũkĩnidi mbia nyingĩ, especially tondũ mũgũkora mũrenda kũgũra ma-acreage me maingĩ nĩgetha mũhote rĩngĩ kũgaya me manini nĩgetha client ahote gũkorwo akĩgũra. Ũndũ ũngĩ ngoretwo ngĩona thĩinĩ wa mĩgũnda ĩta challenge nĩ kũndũ rĩngĩ mũgũkorana na brokers cia mĩgũnda, ũgakora rĩngĩ nĩ cigũkorwo cikĩambatia mĩgũnda ĩgakorwo na goro, na rĩngĩ ona mwene tiguo arenda gũkorwo akĩendia. Ũngĩtara atĩa mũndũ ũrenda kũingĩrĩra biacara ĩno ya kwendia ng'ũndũ na wĩikaro ona kana na kĩmonimoni real estate? Ũrĩingĩra mũndũ wothe agĩkorwo handũ eciria kwambĩrĩria biacara yothe. Biacara yothe ona mũno ti ũhoro wa mbia. Biacara mũno nĩ gũkorwo na kĩgĩrĩgĩrĩro kĩu gĩa gũkorwo ũkĩenda kũruta wĩra ũcio. Rĩu no ngweta example ĩmwe. To nginya ũkorwo na mamirioni nĩgetha wambĩrĩrie biacara ya real estate. Biacara ya real estate no wambĩrĩrie ũtarĩ na mũgũnda handũ. What you need to do nĩ ũkorwo na desire ya gũkorwo ũkĩruta wĩra ũcio. Na no wambie ona wĩ agent. Tondũ kambuni ta rĩu ũngĩũka ta kwĩ kambuni twĩna agent aingĩ mũno twĩna kũrĩa nja. Na agent acio magĩũka matũrere customer na customer ũcio atuĩke nĩ ekũgũra, he commission monaga. Na hau mũndũ no wambĩrĩrie hau ũkũre o kahora hĩndĩ ĩngĩ wĩna mũgũnda waku ũrendia na ũthiĩ ũguo nginya rĩu ũkinyie nginya harĩa ithuĩ tũkinyĩte rĩu ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa gwakĩra andũ arĩa mũrenderia mĩgũnda. Koguo o maũndũ nĩ kahora. Koguo ũrĩngĩra andũ nĩ atĩ korwo na patience ĩyo ya kũruta wĩra kahora na ũmĩkage sure o mũthenya he kaũndũ ũreka nĩgetha ũhote gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku. Kambuni ĩtarĩ na kĩoneki nĩ kũhuka ĩhukaga. Kĩoneki kĩanyu kĩa mĩaka 5 nĩ kĩrĩkũ? Fanaka kwa kahinda ka mĩaka 5 nĩ tũgũkorwo tũgeretie. Gwĩciria nĩ monete gũcokia thutha, nĩ monete president witũ akiuga atĩ mena mwĩhoko atĩ tamu ĩno yao ĩgĩthira nĩ megũkorwo mahota gũthondekerera andũ mĩciĩ makĩria ma mĩciĩ 500,000. Ithuĩ no tũkorwo tũkĩenda mũno gũkorwo make sure atĩ dream ĩyo nĩ achievable, na nĩma nĩ achievable tondũ demand ĩrĩa ĩkwo ya house nĩ igũrũ, na ithuĩ twĩta Fanaka nĩ tũgũteithĩrĩria client arĩa megũkorwo magĩũka gwitũ nĩgetha mahote gũkorwo makĩgwatĩra handũ ha gũikara. Rĩu hatirĩ nganja mwana wĩkĩo ndaga mũthambia. Mũrĩithi nĩ kĩgerekanio kĩega atĩ ũrĩa wothe ũngĩambĩrĩria na wĩrutanĩrie ona kũrĩ na mathĩna maingĩ no ũgakinyanĩra. Mũgĩkũyũ aigire ereragĩra rũkũ-inĩ nginya ĩkaya kũigana. Nĩ wethikĩrĩria wega waigua ũhoro wĩgiĩ Mũrĩithi ũrĩa ambĩrĩirie kuma ro hanini. Mwaki ũthegeaga o ta gakara kanini ũgatuĩka kĩndũ kĩnene. Nĩ wakĩrorera wona atĩ ti therũ kũna ereragĩra rũkũ-inĩ nginya ĩkaya kũigana. Reke rĩu twĩrorere uge wa ũmũthĩ. Hihi nĩũĩ atĩ mũthenya wa kerĩ wa kiumia nĩguo aruti wĩra makoragwo na mayũ gũkĩra mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Tuthiĩte ona mbere na tugacokia ngatho cia mwanya. Rĩu tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria nĩ toci ya gũkũng'ũrĩkĩra nĩgetha wone harĩa ũngĩonjoria. Tũkwamba ũikĩrĩro hanini tu no tũgũcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere.